Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayakanyoba yothakereka niamekerire muragore inya ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo igoro ciathe cietagwo iaki na muthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo aigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo wendani na thana ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayure jamba jesomoranga utaka koikoronedo ayure jamba Jesu
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai witũ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ thayũ na nĩ kĩrĩ riri. Nĩkĩo ndahoya nyihĩte mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra ũnjĩtĩkĩrĩrie njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He gwĩtĩkĩrĩka na ũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wetĩkĩria tũgomane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Aya warahũra rũcinĩ rũrũ. Aya wehũkĩra mĩhũmũ ya muoyo ũyũ nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungate, na nĩgetha tũkũinamĩrĩra mũno. Ũtũhonoketie nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ũtũthurĩte na ũgatwamũra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Jehova nĩwe twĩrirĩirie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, tondũ wĩ mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũraruta wĩra nao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndamatigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Ndetĩkia wĩ Ngai. Wĩra wothe tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku mũrĩithi mwega. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩwe ũheanĩte. Kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, mũthamaki wa thamaki, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire gũkuona ũkĩhotanĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩndoranĩria. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda tũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya tũrũgame na andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki nĩ kũnyua ndawa, angĩ nĩ depression cia mathĩna matiganĩte, na angĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki ya kĩmerera gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twĩre Ngai amaiguĩrĩre tha, twĩre Ngai amaririkane, na Ngai witũ amahotanĩre neke maũndũ manene. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya makomete mathibitarĩ maya nĩ tondũ wa kũhũrwo na roho wa ũgũrũki. Ici nĩ ndaimono cinyitĩte andũ aya. Nĩ cioho inyitĩte andũ aya. Gũtiramakania mohetwo atĩa nĩ Saitani, ta atĩ rũcinĩ rũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩroko gĩkĩ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya Mwathani, aya marĩ na depression, aya mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki. Angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa bangi, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, angĩ Mwathani me gũkũ nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa gũkuithia ciana, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia athuri ao, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia aciari, makaga mwĩhoko na mũtũrĩre, makahũrwo na roho wa ũgũrũki. Roho wa ũgũrũki nĩ wa Saitani. Saitani oya mĩrigo ĩno yaku no thiĩ. Oya maroho maya marĩ thĩinĩ wa athuri aya no thiĩ. Ndakũingata thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya
na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na magongona maya mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na magongona maya mamahũrĩte mogũrũki, ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ tondũ nĩguo gũtũtoranĩria. Toranĩria mũirĩtu ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mwanake ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mũtumia mũthuri ũyũ mwana mũnyinyi wagĩte mwĩhoko, ũyũ ũnyitĩtwo nĩ depression nditũ mũno, ndamũruta thĩinĩ wayo. Ndohora andũ aku Mwathani nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ roho wa ũgũrũki, ndamohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, na ndoiga matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gũtiramakania kana magũrũkĩte nĩ ũndũ wa ihumo ciao, ũgũrũki atĩ nĩ wakwa o mũciĩ. Ndatuanga ndĩra cia andũ aya, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohithanĩtie andũ aya na ihumo ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mũthamaki wa thamaki mathinĩkanĩirio gatagatĩ-inĩ ka maroho moru, nĩgetha moe mĩkwa meite. Roho wa kwĩyũraga nĩguo ndaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩ ũthamakaga, no gathamaka thĩ ĩno yothe, no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya mahũrĩtwo na cioho cia mĩtwe, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũragũri, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũgũrũki, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo maitĩire thakame mũtharaba-inĩ, aya nĩo matoranĩirie Ngai. Andũ ao nĩ maremetwo nĩo, andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩo, andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maremetwo nĩo, na nĩkĩo mathinĩkanĩtio thibitarĩ-inĩ ici, thibitarĩ itiganĩte. We ũkũraga, we ũhonokagia, we wohoraga. Nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, ndaria kuohoka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai reke wonekane thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici, kũrĩ itanda-inĩ ici andũ aya makomete, angĩ mohetwo na macuka, angĩ mohetwo na mĩnyororo, angĩ mohetwo na mĩhĩndo, nĩgetha matikae kwĩgera ngero kana kũgera ngero. We Ngai ũthamakaga, we ũragerire kũrĩa Legion ararĩ, we ũragerire kũrĩ mũndũ ũyũ ũretemengaga na mahiga, na ndũnorio njĩra nĩ mũndũ, ndũnorio kĩũria nĩ mũndũ, ũramuohora na ũratha ndaimono icoke rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa athuri aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa atumia aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa anake aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa airĩtu aya, ona ciana ici nyinyi. Ndoigĩrĩria roho ũyũ wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhonokanagia mahonokie, we ũhonanagia mahonie, we wohoranaga mohore, we mũthamaki mwene hinya, we mwene thayũ, mwene wĩhokeku. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩtwĩrĩte kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Tũngĩkaigĩrĩra arwaru moko nĩ marĩhonaga, ona arĩa mohetwo nĩ ndaimono twamahoera, ndaimono nĩ iriumaga thĩinĩ wa andũ aya. Ndatha ndaimono ici ciume thĩinĩ wa andũ aya, ndatha roho ũyũ mũru ume thĩinĩ wa andũ aya, ũcoke marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo na roho wa ũgũrũki, aya mohetwo na roho wa kuma kusimu, aya mohetwo na roho wa ũgonoragũri,
Jehova mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maya, rĩithia ngoro cia andũ aya, rĩithia mĩĩrĩ ya andũ aya, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria na kĩaya. Aya matikuoera andũ ao hiũ rĩngĩ, matikuoera andũ ao mahiga hĩndĩ ĩngĩ, aya matikũhũrwo no tumumu ogũrũki hĩndĩ ĩngĩ. Ndaũcokia kusimu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhete hinya nginya wa gwatha ndaimono, ũhete hinya wa gũciarĩria, na ndaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndaciatha ciume thĩinĩ wa andũ aku, nĩ tondũ aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo makuĩrĩire na ũgaita thakame nĩ tondũ wao, aya nĩo mohorete na nĩkĩo ũroigire wĩra nĩ warĩka. Ndathĩrĩria maroho maya mamanyitũkĩtie makamagwata mĩgwate, ndamatha macoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, ndagwathĩrĩrio thamake meciria-inĩ ma athuri aya, thamaka meciria-inĩ ma atumia aya, thamaka meciria-inĩ ma anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia nĩ mohorwo, ndetĩkia nĩ marekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa mohetwo, nĩ moima thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩrio honokio, ndamathĩrĩrio tugi wa Ngai, ndamathĩrĩria wega wa Ngai, ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. We mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtihangĩtio nĩ ndaimono, angĩ megerete ngero mĩtwe yao, angĩ megerete ngero moko mao, angĩ metemengate mĩĩrĩ na tũhiũ na mahiga. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mũnene wa nene, ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Araita thakame nĩ tondũ wa andũ aya mohetwo, araita thakame nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, araita thakame nĩ tondũ wa athuri aya kĩũmbe. Mũthamaki mathamakĩre, matherie na thakame ĩno, matherie Ngai kĩgongona kĩama. Niĩ ndoiga nĩ mohoretwo, ndoiga matikũnyarirĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mwĩtĩkie nĩ muohorwo, wĩtĩkie mũrũ wa nyũkwa nĩ ohorwo, wĩtĩkie maitũguo nĩ ohorwo kuma ũgũrũki-inĩ, wĩtĩkie thoguo nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your brother nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your sister nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, mwana ũyũ nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Ndetĩkia nĩ mohoretwo rũcinĩ rũrũ, ndetĩkia nĩ mohoretwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra gĩtheremete igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, ũromarũĩrĩra, ũromahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matũũra marĩa megũthiĩ, tondũ nĩmo mamorotaga makĩmetaga agũrũki, rĩu macenjerie marĩtwa maya, mahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, mahumbe nguo ya gũtĩĩka, mahumbe nguo ya ũhonokio, mahumbe nguo theru ĩtarĩ na maroro. We mũcenjia wa rĩera, we mũgarũri wa itũũra, we mũgarũri wa bũrũri, we ũgarũranagia maũndũ, garũrania mĩanĩre ya andũ aya, garũrania mĩikarĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tuo tũnua tũrĩa tũhiũhaga kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki, ndatũkiria tuothe, ndakiria tũnua tũu twa matũũra tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnua tũrĩa tũtumũkaga tũkoiga ithe wa ng'ania nĩ agũrũkire, nyina wa ng'ania nĩ agũrũkire, ndakiria tũnua tũtũ tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩtagwo andũ arathime, marĩtagwo andũ ohore, na andũ atoranĩrie nĩ Ngai, na andũ mahonoketio nĩ kiugo kĩa Ngai wa Isiraeli. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha arĩa tũrĩ nao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa kũrutũrũra maroho maya, maroho ma kwĩrĩhĩria matigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra aruti a wĩra, matigũkinyĩrĩra kanitha waku, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho
mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩagĩa na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mundu gukokamũteithia mũno, na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma, na akamũcambithia ndatuĩria ngarora, ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika, kana kahikania ndarora ngĩyũria mundu karĩkĩ mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe, na makagimara Ngai akarathima. Mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno, na akamũnenehia agateithia aciari ake, na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara. Thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia, na karumwo mũno agathinĩkanagio,
agacambio muno agatigwa rĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Wiho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. We karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Saitani na andũ ake mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ a thunagogi ya ndaimono mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩ hau na matingĩenda nani ngorwo ndĩ haha. No nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na ndiakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndwakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwega, wakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwaganu. Na niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mwaganu. Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ ndwarĩ mũthingu, nĩ njũĩ ndwarĩ mũtheru. Ona rĩu nginya ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kũraha ũtugi wa Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ.
we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uikarite guoko-ini kuorio kwa hotani, we wi Ngai nie ndagutia na ndakwambararia ni kunjihokera kuonana na andu aya hindi ingi. Ni thengiu Mwathani ni tondu wa kuhotanira, ni thengiu ni kuhotanira athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao. Aria Ngai kigongona kiama matari uthu na kigongona na matari uthu nani na matari uthu na andu aya kirathimo giki nikimakinyirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria matari uhinga wa ngoro na aria matari ruitho na rumena Mwathani, ndaria kirathimo iguru riao. Nie Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndi mundu wa methahia maingi, no we wi Ngai uthambagia na ugatheria kirindi gitoi. Utheretie atumia aya andu ao matoi, utheretie athuri aya andu ao matoi, utheretie anake aya na iritu na ciana nyinyi andu ao matoi. Niwe warwirire Joshua riria ndaimono ciehandire ni tondu wa gakuo ke magigi, ugitumana narua naiyo muraika akiharuruka na akiaria iguru wa gakuo kau ati giki ni gicinga, uyu ni muthinjiri Ngai munene, na giki ni gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini, mwaki ucinaga mwiri ugathira. Ni thengiu Ngai, ni njui tukuo tutu twi magigi twanakorwo natuo, tukuo tutu twi magigi twana twihumba, no Ngai ni utui, twanathiririo ikuo ugatuhonokia, twanathiririo mitino ya barabara ukanyitirira ngari citu, twanathiririo ikuo na mirimu Mwathani ugatuthara ni tondu niwe utharaga andu aku, twanathiririo uru wa mithemba yothe wanaga gutukinyirira. Ti theru wi Ngai, ni ndagutia muno. Andu mananyita na moko Ngai kigongona kiama na wanaga kuigua mahoya mao tondu witagwo Ngai. Twanageria gwikirwo X nginya na TV ni tukihunjio na kuhingwo maitho na kanua, twanaga gukirika. Uguo wi Ngai, ni njui wi Ngai, ni njui ni uri hinya na ni uri hoti, na wi Ngai utari itheru, wi Ngai utahotagwo, wi Ngai urwagirira andu aria mari ake tondu ni moe kuma kihumo kiao. Ni njui kihumo giakwa gitikugocithagia, ni kihumo kia polygamous, ni kihumo kia andu oru, ni kihumo kia andu matagutiithagia, ni kihumo kia andu manahutio gonoraguri, no ni ngugutia we uthuranaga, we wonira ni njagiriire, ritwa riaku rirotugira. Ni ndagutia muno muriithi mwega, ni tondu ihumo cia athuri aya na atumia na anake na iritu itiari njega, ni ihumo cia polygamous, ni ihumo cia hutitie mithaiga na gonoraguri, ni ihumo cia rutite mahu, ni ihumo ciekite maundu manene moru ma kunyararithia wira waku. No we muriithi mwega ugithura muthuri uyu no githura mutumia uyu no githura mwanake uyu no githura muiritu, uguo wi Ngai. Na nikio waririe na mutumia ukimwira reke ciana cia mbeirie ihune, tondu ti wega kuoya mugata wa mwana wikirie ngui. No mutumia akiyumia na agikwira ucio wari mufenike woimete itura ria Suriata, akiyumia na agikwira ni njui ndi mundu mwihia, ona kihumo giakwa ni kia umaraya tondu ngui irugamagirira umaraya, kihumo giakwa ni kia waganu na gitigutiithagia. No ririkana ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio. Ni ndagutia muriithi mwega tondu ruitiki ruru ni rwakinyiriire nyumba ya mutumia, ruitiki ruru rurotukinyirira uturo-ini witu,
o tukionekaga tutariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotukinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na muohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgonoragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate, no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩtha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ wa ũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni, ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No na ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha. No we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie, akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega,
ndaigua mwathani wa athani no nĩngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo,
Letwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Iguaga mũrĩithi mwega. Gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao. Gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio wĩ waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao. Arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria. Ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie. We nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie. Wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie. Na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga.
nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga mahũra maku Ngai ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo tondũ nĩ ũriũkanagia ndarĩria Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ maiguĩrĩre tha Ngai mahotanĩre Jesu we mũrĩithi mwega ndarekereria hinya wa kũhonania ona moko maya matarĩ matheru ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte na nĩ wamahonia Ngai mĩrimũ ya mehia tũrekere wonje na wathe tũrekere twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu Jehova mũrĩithi mwega angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra ndarathĩra andũ aya mawĩra mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wayohete wĩra nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra nĩwĩo marĩithagia nĩwĩo mamenyagĩrĩra nĩwĩo matungataga ũprovidaga tondũ wĩ Ngai ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua no marĩhaga nyũmba ciana no ithomaga ti therũ we wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo maroiga gũthera nĩwe Johana aratumũra kanua aroiga ti therũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kũgocwo naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ maraina rwĩmbo rwa ũhotani rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũgocagwo we wambararagio wĩ ũtĩagwo nĩ ndakũgoca mũno nĩ thengio Jesu nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ thengio Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya tũigue mũgambo waku Ngai tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga tũthikĩrĩria ũrĩa wĩ ũroiga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndũtoragio mbara nĩ mũndũ tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia yahĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra tondũ araika aku matitoragio araika aku matihotagwo nĩ mbara we ndũtoragio nĩ ũrũaga mbara ciothe Jesu kĩgongona gĩtheru tũrĩithie no tũmenyerere tũrĩithie no tũtungate nĩ tondũ wa ũhotani waku ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ndamanengera na moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao Jehova mũrĩithi mwega marĩithio matungate no mamenyerere maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono citikae kũharaganio nĩ Saitani citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga
othe nĩ wĩra wa moko maku wĩgocithie nao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha harĩa manyendete na arĩa matanyendete nĩ wĩra wa moko maku wĩgocithie nao arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete othe nĩwe ũmbĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa aganu na arĩa athingu othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ti-itherũ we wĩ Ngai ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra wĩ Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ mĩario yothe ĩrĩera-inĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩ ndĩmagĩire kĩene nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona reke igũrũ rĩkaria reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki Jesũ mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ wĩ ũgarũraga ngoro cia ciana citũ garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoke na igũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya majebithe itũ maririkane ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane ciana citũ cia kĩroho ciririkane rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wewe Ngai ũtahotagwo we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtacenjagia we Ngai ti-itherũ we Ngai mũthemba mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani riri nĩ waku ũhotani nĩ waku ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Rekei tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie ng'endo cia kũraihu, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma bũrũri wa Amerika na no kũrĩ andũ maroka kuma Belgium arĩa twarĩtie nao, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma Germany, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma UK. Ngai amũhe rũgendo rwega na Ngai amũmenyerere na arĩa maracoka arĩa twarĩtie nao gũtiagĩte group ya andũ twarĩtie nao Ngai amũhe rũgendo rwega mũkĩhũndũka na Ngai amũgitĩre na amũmenyerere. Arĩa othe manjĩraga nĩ makinya nĩ gĩtĩo kĩega na nĩ njiganagĩra na ngera Ngai nĩ thengio. Mũndũ wothe ũgĩũka njĩraga nĩwe ndera nĩgetha tũhoere rũgendo. Nĩ ngenaga na nganyiha mũno na tondũ to nginya ũnjĩre no wĩre andũ aingĩ, no wĩre andũ arĩa a mĩthemba yothe, no nĩ ũthuraga kũnjĩra tũkahoera rũgendo ũtanakũra ona ũtanambĩrĩria process ya maũndũ tũkahoya na nĩ ndĩragĩkenera Ngai tondũ ona arĩa me ndege-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai witũ nĩ ekũmũkinyia na amũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Arĩa nao megũkorwo makiumagara kiumia gĩkĩ arĩa twarĩtie nao arĩa tũhoete nao Ngai witũ amũririkane na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa thabarĩ icio cia kũraihu. Ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa tumagaraga o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mũthenya na ũtukũ
thabarĩ ciothe ũrathiĩ Ngai witũ akũririkane, cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Mwakinya tũgacokeria Ngai ngatho, mwakinya tũkera Ngai nĩ wega, na mwakinya tũkera Ngai nĩ agĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Na tikũrega ndegaga kũmũgĩra airport, na tikũrega ndegaga atĩ kũmũthagana. Nĩ kũrĩ wanjũririe ũmũthĩ kana no ndĩmũthagane. Mwathani arogocwo. Ndũkaigue wĩna thĩna. Wakinya niĩ na niĩ ũgũkora hatĩte njatha-inĩ ũgathera, woka tũcokie ngatho kũu. Tũtingĩhota mawĩra mothe, na Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ no mwagĩrĩru. Nĩ kũrĩ maroria kana nĩ ngamoimagaria. Aca ndigakumagaria. Thiĩ na ũhoro, no thiĩ na kiugo kĩa Ngai. No angĩ no gũkĩaria magĩkoragwo makĩaria matikoragwo na ũũru, na no wendo mũingĩ ũkaingĩha na ũgakĩra. Ngai witũ amũrathime, na kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra ona inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya na Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. We umagaraga o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ akũririkane mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Na arĩa me njĩra, arĩa manjĩra rĩu makinyĩte kũna na kũna, Ngai amũririkane mũno na amũhotanĩre na amũhũthĩrie rũgendo. Na wĩra ũrĩa muoka kũruta mĩeri ĩyo mĩnyinyi, mweri ũmwe kana ciumia ici ithatũ, mũrute wĩra ũkuoneka, na mũrute wĩra mũtongoretio nĩ Ngai na mũrĩithĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũmwendete na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndutaga wĩra wa ngoro yakwa, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai gũtũnyitithania niĩ nawe, na ũgakorwo wĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ũgakorwo wĩho mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrakinyire handũ tũrakĩigua ũrĩa mbara yagĩire kũrĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli hamwe na araika ake, makĩhũrana na ndamathia ĩrĩa yahĩa mũgwanja. Nĩ ngwenda tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Juda, Juda ĩrĩo chapter 1 tu, tũingĩre harĩa ũguo kamũra-inĩ ga kenda, na ĩrĩo haha hakuhĩ. Juda ndũgecirie kũraihu, Juda ndũgatinde ũgĩthiĩ mũno na kũrĩa kĩambĩrĩria, ĩrĩo haha hakuhĩ. Nĩwe riganĩtie Judasi, nĩwe riganĩtie na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ 1392. Kwenda twambĩrĩrie tondũ twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũra-inĩ ga kanana, na ngwĩciria nĩ twakinya ho. Juda chapter 1 verse 9. Nĩ ibuku nyinyi mũno na rĩrĩ ũhoro mũritũ mũno. No Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai agĩkũrathime Sara wanja. Ona niĩ no ngwendete, nĩ ndĩmwendete wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga kanana, na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392. No ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ mena King James Version, kũrĩ mena NIV, na nĩ kũrĩ mena Gideons. Andũ makona irĩkanĩro tofauti na version tofauti. No ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV, okorwo ndũrĩ wamenya. Na Ngai witũ akĩmũrathime, nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai. Tareke tũthome tũigue. No rĩrĩ ugai ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani
na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, no nĩ kĩhũthũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, twĩtĩkĩtie kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai, atĩ no rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ, na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia, na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ, ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande, na warora ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga, ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima, ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũtuaga thara, mũgũtuithagia thara nĩ ngoma. Mĩnoga ĩyo nĩ ĩthũkagia mwĩrĩ tondũ nĩ ya kĩroto. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkagĩra ũrotaga atĩ ũrarĩa nyama na itirathira, ũrarĩa matumbo na matirathira, ũrarĩa kũrĩa mũrĩre wa mũkoroko, tondũ ũcio nĩ mũrĩre wa maroho. Ũgĩũkĩra ũgakoraga nginya ona nĩ ũkwĩitĩrĩirie mata gũkũ, na nginya hihi rĩ, ona nĩ ũraigua nda ta imbĩte, nĩ ũrĩa ũmeririe mata maingĩ nginya mata hatarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha tũtikae gũthũkio mwĩrĩ nĩ iroto iria tũrotaga. No nĩ iroto iria ikoragwo ciumĩte kusimu, nĩ iroto iria ikoragwo irehetwo harĩwe nĩ roho ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Twathoma haha kĩanda nĩ ũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa Judas 9:1, sorry, mũraini wa 8 ũguo, kĩanda tũgĩthoma 9 na 10 nĩ ũgũtaũkwo, tondũ nĩ gũgũcokia na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũthũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũrotaga na kĩroto. Niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ maandĩko, na ndiĩhota kũgarũra, na ndiĩhota gũcenjia kana kuongongerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ waciĩta wega Peter, iroto cia ngoma. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kũrota kĩroto, nĩ gũgũtarĩria ndĩragũtarĩria, atĩ ũtenyeretio, ũgatenyerio, ũkanoga, ũkahũma na nĩ ũramaka. Kũmaka kũu nĩ gũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kĩroto. Ũrotete ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũhauka kũu na kũmaka kũu, ona no ũnyitwo nĩ heart attack. Ndiĩ kana nĩwe mũrimũ wa heart attack umaga kwa ngoma direct. Na moigaga nĩ tũra strike deal
we are striking the deal, niguo the fellowship mamitaga heart attack, igokega kuguthe kweheretie no gakua. Mwiri uyu gwikwa atia ugiriririo iroto cia ngoma? Mwiri uyu gwikwa atia urigiririo iroto cia daimono? Bwana asifiwe sana. Ugwikwa atia? Kihonia kiho. Na ndirarũa na iroto. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ayubu 33 atĩ amukwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na aragia hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ? Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Amaheaga ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. No nĩ kũrĩ iroto iria Judasi araria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũnjĩra Judasi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana nĩ ũrĩa wetagwo Iskariota? No nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ Judasi ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ agũteithie ndukae gukorwo mũrimũ ũcio waku wa urutire iroto-inĩ cia ngoma. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo wa rũrutire kĩroto-inĩ kĩa daimono. Kĩngumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Menyerera mũno waganu ũcio waku wa gũthũkia mwĩrĩ, kwĩriragĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgakorwo wa urutire kĩroto-inĩ kĩa daimono. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho ũtangĩhota kũrũa namo ũtateithĩtio nĩ igũrũ, no ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Maroho mairoto ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩtoria, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ toro, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩigua, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩmenya. Na thiri ciothe cia iroto nĩ ngũmũthomithia ihinda rĩrĩa rĩambĩrĩirio rĩakinya. Nĩ kũrĩ wonja warutire wa kĩroho kĩroto-inĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ wehirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wehirio na njĩra ya iroto. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wagereirio ruo-inĩ na njĩra ya iroto. Kwĩ mĩrimũ warutire kĩroto-inĩ ya kũhahũka, na nĩ ũgĩtĩkania nani. Kũrĩ andũ metigagĩra gũkoma nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Nĩ kũrĩ andũ mararaga mahingũrĩtie maitho nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Tondũ ndarenda gũkoma, tondũ ekuona oimĩrĩrwo nĩ Saitani, ekuona oimĩrĩrwo nĩ maroho. No andũ a Ngai makomaga na makarĩkia, tondũ iroto nĩ njĩra yao ya kwaranĩria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ iroto nĩ njĩra yao ya gũcommunicate na Ngai. We, njĩra ĩrĩa waragia na Ngai nayo rĩrĩa wĩ toro nĩ ya cioneki na ya iroto. No nĩ kũrĩ andũ mehirio mĩĩrĩ nĩ daimono na matiĩmenyaga na matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera mwĩrĩ ũcio waku ndũkae kwĩhio na kĩroto nĩ Saitani, tondũ ndũkuma ũndũ-inĩ ũcio. Deliverance ĩyo nĩ nditũ. No gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya gatũrũme.
thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga, gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. No nigetha ũkũrwo nĩ kũrabatarania ũkorwo ũrutĩirwo wĩra meciria-inĩ, mwĩrĩ-inĩ, ngoro-inĩ, na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩenda. Ũiguaga mũndũ agĩũka gũkwĩra niĩ ndarotire ngĩturwo nĩ haha, ngĩcoka kũrora ndĩna ũimbo, ndĩna mũrimũ wĩ haha, na nĩguo wathiĩ gwĩka operation, tondũ Saitani nĩ athũkagia mwĩrĩ na njĩra ya iroto. Na ndakwĩrire waigua ndaria kaũndũ ũgakaroraga mtandao-inĩ, either kahũrwo kana karĩrĩrio wega, maũndũ nĩ merĩ. Na ũcio ti thĩna. Mwathani arogocwo. Tawe kaũndũ ndĩraririe this week, ndikonire gagĩtenderio mũno mũno nĩ mũhunjia fulani. No ndĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩrarĩtie mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũmĩrĩri ĩno rĩ, yothe nĩ ya kwĩgerekania. No thome kũgũrĩria ĩmwe ũrĩa ngũtaũkwo tiguo nawe ũgũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu kũrĩ iroto igiaga andũ, ũgakora atĩ niĩ rĩ ndĩrarotire gwitũ kwĩ mathandũkũ maya merĩ, no kono ũndũ ũcio nĩ wa kũgia mũno. Na rĩngĩ Ngai ndararia ũhoro wa physical death, Ngai araria ũhoro wa spiritual death. Andũ arĩa marotaga makagĩa na ruo rwa mwĩrĩ na wonja wa mwĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue no nyite mũno. Makoragwo matariĩ ta andũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ kũherethu, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Tondũ wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kĩroto gĩtibatiĩ gũkwĩhia. Kĩroto gĩtibatiĩ gũkwananga gĩa kuma kusimu. Tondũ mwĩrĩ waku wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo na wĩ mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũngĩhio nĩ ndaimono. Na rĩrĩa wĩ toro, ũkoragwo hana tarĩ kũrikĩra ũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ũkoragwo nĩ kũrangĩrwo ũrangĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrirekĩrĩra nĩ ũrathoni. Tareke tũke kũrĩ andũ arĩa marotaga na ũhoro wa spiritual wife, spiritual husband. Hinya ũcio ũreciria ũthiaga kũ? Saitani nĩ awamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. Anene a ndaimono nĩ mawamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. We ũtigagwo na ruo. No hinya waku nĩ woirwo na wathiĩ watandaio metha-inĩ ya ndaimono. Cikĩina ũhotani. Nawe mwena ũyũ ũngĩ ũkĩina gũtorio. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ Ngai ũrahotanĩra andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩerekerio igongona-inĩ cia lesbianism. Tareke ngwĩre, na ndĩrakwĩrire Ngai aranjĩrire kanitha ti ũguo tũreciria, na ndĩrakwĩra ũrutani ũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa maingĩrĩtio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme makoretwo meiroto-inĩ cia spiritual husband na spiritual wife. Hinya wao koywo nĩ ndaimono, ũkarutĩrwo magongona ũkerekerio kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. And it is very true. Niĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũthomithagia
to ti gũgĩthoma ndĩkĩrĩ mũthomu ariũ na ithe witũ nĩ Ngai. Ũcio waku naguo wewe mũtumia ũkoyũ ndũngĩnyitithanio na mũndũrũme, ũkũnyitithanio na ihiko cia rũme gwatumia waganu gatherema. Nĩ hinya waku wa ũndũrũme na wa ũtumia ũrutĩirwo magongona kwa ngoma na ũkahurunjwo na ũthikĩrĩrie mũno. Kaingĩ nĩ werekagĩrio kũrĩ mwana waku wa kĩhinga nda kana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ werekagĩrio kũrĩ mwana ũrĩa wendete mũno, ũkona nĩ ambĩrĩria koremi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ ũrutani ũyũ. Wona ndamathia ĩno yetereire mũndũ mũka aciare ĩkurie mwana, na nĩho ndĩrakwĩrire nĩ tũkwarangia. Bwana asifiwe sana. Na ndakwa nĩ tũgũciranga. Tondũ Saitani ndetĩkirie na ndarĩ etĩkia na ndagetĩkia atĩ mwana wa mũndũ mũka nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Mwana wĩ nda-inĩ ya mũndũ mũka nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Ndarĩ etĩkia na ndagetĩkia. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ etĩkia atĩ mwana wa mũtumia ũciarĩtwo nĩ mũtumia ũkũrĩire nda-inĩ ya mũtumia aheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Tondũ Saitani atũũraga igũrũ. Saitani ndarũaga na kĩndũ kĩngĩ, na ithuĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩyo yehokeirwo ũhonokio. Nĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩyo yehokeirwo kuohora thĩ. Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana twĩtwo andũ a Ngai. Saitani ndarĩ na mbara nawe nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩguo nĩkĩo gĩtũmaga agerie gũka agĩtuaga mũthuri igũrũ rĩaku, agĩtuaga mũtumia igũrũ rĩaku, nĩgetha thatie ũciari waku, nĩgetha thatie matumbĩ maku, nĩgetha thatie gĩkĩ gĩtũmaga mwana aciarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tuthiĩ na mbere na maandĩko. Tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. No rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Bwana asifiwe sana. Makanyararaga wathani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩnyarara wathani waku tondũ ndũrĩ na hinya. No rũciũ no akanyararwo na ndũkamake, kana agĩkue mbere atarĩ mũnyarare. Mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ndũhana witũ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũnyarara. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũira. Na gĩkũira egũkũira kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire ruo rwa thĩinĩ mũno, na ndiendaga kũigua ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ruo rũngĩgerithia ngero. Thiĩte harĩ o mũndũ ũmwe witũ, ngĩmwĩra ngwendaga, na rũgano rũu nĩrarwarĩtie ira na mũndũ ũngĩ, ngwendaga ũndeithie na ciringi 1,000. Akĩnyuma. Ndiũĩ
Ngai wa iguru endaga kunduta atia no ni ndaukitwo uria Ngai endaga to ni miaka mingi muno mithiru hagiuka pastor ungi mahunjagia nake akimwira ndugu yangu dada yangu tadeithia na ciringi 2,000 acokirio kibeti-ini kiria igite ndari akimunengera ngirigwa atiriri itondu nie ndi wao no uyu ni wene ri amunengera niki no ndiagitindanirire na ndiaheirwo na ndukanarwirire indo ciene muru na mwari wa ithe witu indo ciene tigana nacio na ndukanatongorio ni mbeca utugi-ini wa Ngai ndukanatongorio ni utonga wira-ini wa Ngai ndukanatongorio ni mukoroko wira-ini wa Ngai tongorio ni kiugo giki tondu nikiri na utonga wakio na nikiri na indo ciakio Ngai angiona ni wega kwambararia ni egukwambararia Ngai angiona ni wega uhunjie winjaga ta Isaia munabii andu magioka kwirorera njega ya mundurume ukamera Jesu ni mwathani ndukamake tondu kwina wira muingi muno wa kurutira Ngai ngeigua karuo ga thiini ona ndoimire hau ndina kieha muno ona ni haria maithori makwa mekuraihu nyugiciria tu igwikara hau ati nguririre ni uguikaranga Ngai witu ni mwihokeku no kuri maundu maria Ngai agicokiria gigika Bwana asifiwe sana ndukanamakio ni mundu wothe ukunyararaga ati ona wamuhoya kindu ndangikuhe ni tondu wa gukunyarara ndukanamakio ni mundu wothe uguthuraga ati ona ngimwira gwikira kaundu ndangigwikira ndukanamake ihinda ria kunyararwo Ngai ni ekurikinyia muthia ihinda ria kuhuthio Ngai ni ekurikinyia muthia ihinda ria kuirwo Ngai ni ekurikinyia muthia nowe ndukananyarare mundu ndukae kunyarara athamaki aria mari na riri ihinda riu ndukanae kuruma munene uria wina riri ihinda riu na nikio kuona muru wa ithe witu Daudi agire na ihinda ria kuria mundu ucio ciragia kite wega muno woraga muitiririo maguta wa Jehova na niwe Saul uria athuirwo ni Ngai Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni amutuite na akoima kanwa-ini gake ndirakwirire Ngai andeithie na mugambo munene gwita ahunjia ni muthenya guthondeka ari othe matiganirie wira tondu angi cioho ciao cioheirwo kwa ngoma ndironire kioneki-ini kinene muno ati ni wona uria uini wake wohirwo ni ng'ania tarora uria marathinika guku ni igongona ria rutirwo akihurwo na hinya wa ihiko cia rume kwa rume na ihiko cia tumia gwa tumia hinya wao wa undurume ukioyo ugioka kiigwo guku ni mundu ndeyo ina ndemenyaga tarora uria aranyaririka Ngai akinjira ni ngugutuma ujokaniririe mbegu ici ciari ciakwa ujokaniririe kirindi giki kiari giakwa ucokaniririe inyaya mari akwa ucokaniririe hunjia ya mari akwa Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku ndareheirwo ahunjia nginya na itowe ngeragwo uyu etagwo ng'ania na akoragwo itura rina uyu etagwo ng'ania na akoragwo bururi muna angidirero ni mendirio rigithathi mathie mabururi ma nanja ni mariganirwo mathite kuhunjia na ndirero ndimwire na muigwe mwene wira ni arenda mutamburukie guoko wira-ini wake Bwana asifiwe sana mwene uhoti ni arorete akona ni ukurugama ringi ucio ni we Ngai
na ihinda rĩrĩ rĩa rekererio rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai witũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ teng'era ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩ-inĩ cia kĩgongona wĩre Ngai, nĩ niĩ ũmwe ndĩrarĩirio na ndĩraigua, nĩ niĩ ũmwe ndĩratarirwo na ndĩratarĩka. Njokeria ũini wakwa Ngai, njokeria ũhunjia wakwa. No ririkane ũhoro ũcio nĩ twawaririe rĩ this week rũcinĩ, twawaririe ũmũthĩ nĩ twawaririe Tuesday, nĩ twawaririe Tuesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ twawagwetire na iranga no tũrahĩtũkĩire, ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũwarĩtie na nĩ ũiguĩte na nĩ hegũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Atungatĩri ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wanacoka na thutha njohi-inĩ waganu-inĩ, kwĩna kĩrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũthikĩrĩrie na mũnjigue. He mũini ũmwe wakuire ndĩna ndũmĩrĩri yake, ngĩmũtũmanĩra akĩũria thiaga na ngari ĩrĩkũ, akĩũria kanitha wakwa wĩna andũ aigana, na ndatũmirio mũini mwenzake. Mũini ũcio nĩ mũira, ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre oke tũhoe, niĩ ndimũĩ, thiĩ ũmwĩre oke tũhoe. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩria, na tondũ nĩwe hakuhĩ nake na ndiĩ kũrĩa ingĩmũrutia, ndagũtũma ta mũthuri, thiĩ ũnjĩtĩre ng'ania oke tũhoe. Bishop githire no kanitha wake wĩna andũ aigana, yathia na ngari mũthemba ũrĩkũ? We ũguo noguo kĩrĩa kĩnjĩra na nĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũira, ndiũĩkaine nginya nĩ cibũ wa itũũra. By the way, ona subscribers yakwa matikinyĩte ona 7,000. Niĩ ona ndĩroragĩrwo nĩ andũ igana rĩ kĩndũ, ndaranagĩrio na andũ a karũru gaka kanini piũ, karĩa kanini piũ, karũru karĩa kanini piũ Ngai endete. Ũguo rĩu ona tondũ ndĩna andũ 136, no ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Ngai, ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Mwathani, tondũ kanitha wa Ngai ũkoragwo wĩ wa andũ 2 kana 3. Ona ndũkanaira mũndũ wĩ YouTube-inĩ na andũ 2 kana 3, nĩ kanitha mũgima. Gũkĩgĩa na kũnyarara, onawe ndũkagĩe na kũnyarara kana ũkagĩa na kũrumaga anene arĩa marĩ na riri ihinda rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndagũkania, menyerera ndũkage kũrera ciana, menyerera ndũkage gũtuo nĩ ciana, nũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue, nũrĩa wĩ maitho ma kuona one. Ndũkae kũnyarara supervisor ũcio waku, ndũkae kũnyarara foreman ũcio waku, nĩwe wĩna riri wa foreman ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩna riri. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wĩna hinya ihinda rĩrĩ, ndũkanae kuorota. Ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ihinda rĩrĩa rĩna riri wonene na ihinda rĩrĩa nawe tibio tuaga cira, tibio menyaga andũ arĩa aganu na andũ arĩa ega, tiga gũtua cira. Rĩu nĩ gũthura ũrathura andũ arĩa araihu na arĩa akuhĩ, ũrathura andũ arĩa atungu na arĩa aceke, nĩ thĩna waku. No ndũkaire ona mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kana ũmũnyarare. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũririkane na Ngai ndakareke hinya waku wa ũtumia kana wa ũndũrũme ũkorwo nĩ ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Tareke ngwire
nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩo macokirie brothers ciao na thutha, nĩo macokirie sisters ciao na thutha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩo nĩ aciari ao mamacokirie na thutha mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Menyerera. Andũ meciragia wohirwo moko, no wohirwo hinya wa kuma na thĩiniĩ ũrĩa ũtangĩoheka nginya na gĩtambaya ta gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. No wohwo moko na magũrũ, na andũ meciragia macio nĩmo magongona marĩa me hinya mũno. Nĩ harĩ mangĩ me hinya mũtoĩ nginya ũrĩa marutagwo. Bwana asifiwe sana. Na macio ndamũhe marĩrĩ ma Sunday school. Mwathani arogocwo tondũ twĩ rebo-inĩ ĩyo ya Sunday school. Tweterere tũkũre kahora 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 kahora, no tũgũkinya mandũ agima. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thengiũ Ngai wa ũtugi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na rĩire witũ, atĩ nginya makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Ona mũthamaki ndũkana mũrume, ona mũthamaki ndũkana mũnyarare. Egĩtĩ-inĩ egĩtĩ-inĩ, ũthamaki-inĩ ũthamaki-inĩ, wende kana ndwende, mwega kana mũũru, mũthaka kana mũcong'i, ũthamaki-inĩ ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra, ndũkae kũnyarara wathani, ndũkae kũnyarara wathani, ona ũrĩa wĩkuo ndũkae kũnyarara. Nĩ maandĩko. Ndũkae kũnyarara arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na riri. Ndũkae gũtukana na arĩa marumaga anene, arĩa marumaga anene arĩa marĩ na riri. Ndũkae gũtukana nao. Tiga gũtukana na acio maragoma kwanyu wĩra-inĩ, thukuru, nĩ kũira principal ũcio wĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyarara ũcio wĩ igũrũ rĩaku. No ũnyarare mũndũ ũmwe tũmaĩ twa kũnyua, rũciũ akorwo agakũhe juice. No ũnyarare mũndũ tondũ nĩ akũrutĩte gĩko-inĩ, ũkona ta mũigananire na ta ũmũkĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũkamũnyarara tu, nĩ thĩna waku, tondũ ndarĩ areherio gĩtĩ-inĩ, ndarĩ areherio riri-inĩ nĩ Ngai. No ũngĩhoya mũndũ wĩna riri wa Ngai akwenda kuaga, we nĩwe ũkuaga. Hoya atũre, wenda kũmweheria. Haleluya. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwaitha nĩndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwo no gaikia moko, kaitũikie moko. Tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩario thingu mũwaragia na, mũkĩario theru mũwaragia na tũnua, mũkĩario thingu mũwaragia ta ng'ano, ti therũ mwautatĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyago wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩiniĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩtwatwarana. Ngai amũrathime. Ndũkanae kũnyarara, tiga kũnyarara. Wanyarara kĩndũ kĩna riri na tigwo kĩhumbĩte riri nĩ Ngai. Wanyarara mũthamaki na ikarĩirio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ngai, mwega kana mũũru. Wanyarara mũnene ũcio wĩ rungu rwake wa mũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
warumanirira na muingi uthio geke uru, warumanirira na muingi uthio kanyarare mundu, warumanirira na muingi uthio kanyarare mundu, no korote mundu wina riri, korenda kuninithia ruciaro rwaku, korenda kuhunithia maciara manda yaku, korenda kuninithia ciana cia muthiririmo waku. Bwana asifiwe sana. Korenda kuninithia ciana cia muthiririmo waku. Hallelujah. Ithe dia mwirire Tuesday kwi hindi ya gukumwo na mukoragwo mukirite uguo, kwi hindi ya kwaririo wega na mugakiriria tu Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Tonayo ndumiriri iruo na no ko yukite ni tondu wa ndweri kana mundu umwe tu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni urenda gugathikirwo rucio we supervisor kana we foreman kana we manager, ni urenda gugathikirwo gitio cio iguru riaku wina riri akondo gutia ni thina waku. Alafu kwi hindi imwe ndarutaga wira na andu megwitwo Express Kenya Limited kuria airport, ndari ndereba anini ndutangite tuwira ario na reithe witu uguo wanyona na gacati kego kamenya hario handu Ngai andutite no kera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ngirumwo ni muhindi nona to forklift tuoyaga mirigo ngirwo njige ngari thi nyingire airport thie njoe mirigo yokite na ndege ya kuma Israel na yakinyaga ihingurite mirango guo mirigo igakigucio na maundu aria makithiangaga ni makiui. Ngai witu ni mwihokeku na nindakenaga muno ndatumwo kuu kiwanja thiini guthie kuoya mirigo ari na reithe witu tondu kwi maundu mangi ona te kurihoka mucara kanene waigua kuri uraruta wira ukera Ngai ni thengi. Bwana asifiwe sana. Oritwa tu tiakoragwo airport, tiakoragwo kuria na Express Kenya Limited niyo yatukanire. By then ndarutire wira mieri iri ikimerge na andu metagwo Kwene na Njera. Riu ni ndatigire mamaji na Kwene na Njera, ndietereire mamaji maja icio cia ndia cietereire. Bwana asifiwe sana. Ngigiathikira muhinde wakwa ngikiiga ngari hau ngioyaga forklift ngikuua mirigo kufokera kantaini lori-ini cia miguu 10 ka forklift no ngituika kori ngukua iguru biu ni ndingihota mere ndirango ona ngiuka kuu kwanyu turera maguru 22 ngumitwarithia ta Pijoti tondu ni wira umwe wa maria ngirutite. Mwathani arogocwo. Turera thite nacio muno na ti ndimakanga ni ndakorwo ndikanga ati kana ndeta ni boy. Ngai ndari etikira tani boy ndatwikire o kiria ofara ya Kiambu Githunguri na ni tene muno ni kwenda erutire ngari gatagati-ini kariria ndagirire mirigo yo tugikifokera kanta iria twafokagira ngigicokia forklift ngithie ngimiiga hau ngithie ngikioya pickup yako ngirwo ihitigana na pickup oya kanta ngioya kanta we ngicokia thutha ngithie ngigotha forklift ke muhindi arumane leke muhindi arumane na tondu ndari mweri-ini riu wa gatatu ndarora kurikia probation ngiconfirm ngimurie no uraruma muhindi ucio ndaragerio
agitana ciugo nditu kimwira nie ndirumago na ndukanagerie gukana numa ringi akijuria kanade uraguthithia ngari kai maitho maku me mugongo ngimwira ukanguonia kuria mari na bare kiambiriria niwe mwene wira na Ngai akindeithia ngihota kumugutha makofi meri matatu na ihenya haraka na ngiumira mbeca manjitagira thutha tondu ni ndamerire kesho na kujia pesa yangu. Bwana asifiwe sana. Irumi iria anumire nĩ ciatũmire nginya no muthi uyu nderumagira mundu kambuni ngima tondu ndoi kana kwi mundu uhana githire wa ndinguri ni ndimakagio ni thina makagio ni Ngai kana ni aranjigua. Bwana asifiwe sana. Andu othe wira-ini makiuga ni weka wega muno uyu mundu ni atukomeire muno guku na irumi ngimura ngukite kumuohora mieri iri ya thina ni yathiro na inye ni muohorwo ono muthi toni turagia na muthuri wetagwo Mishek uturaga kugo no muthi ajira ndarumanaga na ndaragia ono ngika mahitia agukorektaga kahora no ni ngudi na guthigithwo korwo ni taruanga no thitango na njoho no ndikioi kundu kuingi ni ngoragwo ndi wanted mwathani erogoco. Hallelujah. Uhonokio ni mwega ni kuhumbirwo twahumbirwo tutiari andu ega kwendeka. By the way, ndugecirie ndaciaritwo ndi muthingu ndiaciarirwo thingu-ini ndikureirio thingu-ini ni tha cia Ngai ona we ndukureirio thingu-ini ni tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tha cia Ngai igagukinyirira moko maya magacucangwo magatuika riu na ti mambara ni makurathimaga andu a Ngai. Kambuni yothe ikiohorwo uguo ndathiite wira kuo nigetha mundu ucio akirio ona ni kuri andu ni mamatarumagwo ona mena thina na mundu murathime ni murathime andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke mundu akuire kana akunyarare ni tondu wa thina waku na ndukanareke mundu ahuthie Ngai waku. Anumite akanuma na Jesu witu ngimwira riu ucio ranuma nake arwaga nginya kanitha ni ndeja ya kanitha nitangariana na wewe ucio ranuma nake arugire kanitha waithe na akiuge no ni nyumba ya baba nyumba ya ithe tiburumu akiruta musalisa ati unajifanya hapa umeokoka. Si wabia huyo Yesu yako akufundisha gari kwani Yesu wako hajui gari no. Ni akorire ni oi mwathani arogocwo twithiini wa kamuraini ga kenda twithiini wa kamuraini ga kenda Ngai witu ni mwihokeku na kamuraini ga kenda ri tareke tucoke na haho guo thiini wa kuguriri 12 hari uguo kamuraini ka mugwanja nigetha unyitithanie nigetha uririkane na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo uguo bara ona ni andu a Ngai. Damathia onayo na araika ayo makirwa nao na matigana kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara ku iguru uguo ndirakwirire marutururirwo kurutururwo riu gicoke haha Judasi imwe kamuraini ga kenda. No Mikaeli muraika uria munene ri hindi ria makaranagia na mucukani magitania mwire wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania Bwana asifiwe sana.
kiria giatumite muraika Mikaeli arekererio kiimba-ini kia Musa tondu Saitani ni athugundire bara na kiimba kia Musa. Ngai akimenya uyu hotaga bara ya iguru no uyu hotaga kuruturura araika othe a daimono akamaharurukia thie gwitwo Mikaeli no we gutuma akarangire kiimba kia mundu wakwa ogwitwo Musa. No we gutuma akarangire kiimba kia Musa tondu ni bara ya hagiko. No muraika wa Ngai tondu ni wa kwenyihia, tondu muraika wa Ngai ti wa bara atarekereirio bara, akiuga Jehova arogukania. Mwili wa Musa wetanagio ni Mikaeli na Saitani niki tondu ni kuri maundu maria Musa acukagirwo ni Saitani. Mundu uyu wanyu ri ni oraganaga ni oragire mundu na akimuthika muthanga-ini. Mundu uyu wanyu ri ni arakaraga uyu ni murakaria gathira handu ha kugutha ihiga ni kwariria aragiria kana handu ha kwariria ihiga akagutha. Mundu uyu wanyu ni wa bara. Kai kwanyu andu moraganaga, kai kwanyu andu maruaga, kai kwanyu andu marekanagia mathani. Bwana asifiwe sana. Ngai akira muraika wa Ngai akira Saitani, haleluya, Ngai arogukania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha, ariu na ari ithe witu, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Muraika Mikaeli niwe ngwendaga unyite rugano rwake wega wira-ini, wira-ini. Na muraika uyu wa Ngai ni atoririe bara matu-ini, ni atoririe bara giti-ini gia thamaki, ni atoririe bara iguru na akiruturura, niguo maandiko maratwirira na no tugucoka ho, akiruturura kiria giothe Saitani angioigire ni giake. Uguo bara ikihotanwo iguru tondu Jesu witu ni muhotani. Ndamathi ino yahia mugwanja turerirwo atiriri ni kiugo no thikiriria wega no nyite tucoke na hau uguo raini-ini ya 12 chapter 12. Bwana asifiwe sana. Ndamathi ino yahia mugwanja takituthomeka muraini takitwambirika muraini ga gatatu na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni ndamathi nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni ndamathi nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 ni guhetithanitie hia na mitwe. Bwana asifiwe sana. Ina mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja ma unene. Bwana asifiwe sana. Manage maya ma unene me ndamathi-ini ino ri methe yothe. Gutire muthamaki utarenda kwirwo niwe kinyi, gutire kinyi utarenda kwirwo niwe muthamaki. Manage maya mothe methe-ini wa thi. Manage maya mothe ni macokete makehanda kigongona-ini kia Ngai. Manage maya mothe ni macokete makehanda micii-ini. Gutire handu manage maya mataroneka. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu no tumenye uria wi hinya ni muthamaki wa thamaki. Uria uri uhoti ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiimba kia Musa kiahotaniirwo ni Ngai tondu muraika wa Ngai ndaigana kuruma Saitani ona ndaigana kumwariria uru. Bwana asifiwe sana. Na niyo ni Saitani. No we ni uri kanua ga gutumura ukariria andu a Ngai uru. We ni uri kanua ga gutumura ugetana maraya. We ni uri kanua ga gutumura ugetana itharia. We ni uri kanua ga gutumura ugetana ici arogi. Ni turi tunua tu twa kurumana. No muraika wa Ngai na ni Saitani menake ndaigana kumuruma. Amurire Ngai arogukania.
rekei tweherie ururu wa kuraga neme-inĩ citũ, rekei tweherie ururu wa irumi thĩinĩ wa social media, rekei tweherie ururu wa irumi thĩinĩ wa mĩciĩ. Tenu rĩcio nĩ irumi cigana ũrumagwo nĩ iwa mathainũ. Agĩkũragia kwanyu nĩ Kĩambu mwena ũrĩkũ? Kĩambu gĩothe gĩtagwo Kabete nĩ andũ a Nyĩrĩ. Kiuga ndekũ ũyũ mũkabete ũyũ rĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyĩrĩ nĩ tũgũkuonia. Irumi ici nĩ ithengetwo. Saitani ndarumirwo nĩ mũraika wa Ngai. No ithuĩ ta andũ tũraikanĩria ciugo social media-inĩ, tũrarumana rĩera-inĩ, tũrera na maũndũ maritũ makanitha-inĩ. No Saitani ndaigana kũrumwo nĩ mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Saitani. Na we ũraruma mũndũ mũkuire mũtharabai-inĩ. Ũraruma mũndũ waitĩirwo thakame. Ũranyarara mũndũ wĩna riri wa Ngai, mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharabai-inĩ. Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Mĩtwe ĩno mũgwanja na heici 10 nĩ mabũrũri marĩ hinya na marĩ igweta. Ucio nĩ mũndũ ũrarandũra. Nake kai nake akĩrandũraga mũndũ ekĩgongona-inĩ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Mothamaki marĩa mekũnyitana na marute watho mũritũ mũno wa kwenda gũcenjia thĩ, wa kwenda kũgarũra thĩ, na nĩ mekũruta wĩra mũritũ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire kĩrĩa gĩkwamba gũtũgĩrio nĩ kanitha. Na ngĩmwĩra ona tũtekĩte ithurano, kanitha bũrũri wa Kenya nĩ waikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ muonete kana mũtionete? Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika tũracorerwo kũninwo, tũracorerwo kũnyarirwo na mathĩna maitũ. No ti ithuĩ, nĩ ũhonokio ũrĩa wokire tũkĩwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thuna ya rũhĩa ĩkĩmera kũndũ ĩterĩgagĩrĩrwo no ĩmere. Ũhonokio kĩamũkĩrwo no kĩnyitwo wega, no ndwarĩ witũ. Twahanaga mũtumia Mũfenike ũcio woimĩte Suriata. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũguo mũraika Mikaeli arokũrũĩrĩra. Mũraika Mikaeli arotũmwo oke andũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mũthure na wĩ mũndũ mwamũre. Niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ hau kũgemia woro, ona ndũrĩ hau kuonania nĩ ũkire. Wĩ hau tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti, tondũ mũraika Mikaeli wĩra-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke na harĩ ũguo Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga kaigana ga kanana. Tũthomire ga kaigana, tũthoma ga gatatũ, reke tũgĩthome ga kana tũtikae kũrũgĩrĩra. Ndakwĩrire haha nĩ tũgũcokangĩra tondũ nĩ tũgũthiĩ reference-inĩ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3 gĩgĩcirekania thĩ, nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wanja ũcio wakirie gũciara. Haha ũhoro wa gũciara nĩ tũkũmenya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũciarĩte we, nĩkĩ ũciarĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana rũgano rwa harĩa imĩte akĩenda kũ-prove andũ wrong. Nĩ kũrĩ ũngĩheana rũgano ũigue na kaĩ hau hena ki. Nĩ kũrĩ ũngĩheana wĩra atĩ ndanaruta wĩra kũndũ kũna na kũna na kũna na kũna, ũkona ona nĩ gwetherera, nĩ kũgeria gwetha. No we nĩ ũrĩ na rũgano ũngĩheana rwega
ugi atiriri ngorano yakwa ndiari njega rurimi ruru rwakwa rutiari rwega hena rugano ngiheana mwiri uyu wakwa ndwari mwega mwiri uyu waturaga wiriragiria rume mwiri uyu waturaga wiriragiria tumia mwiri uyu wakwa ni wira warutirwo ni Ngai ndarotaga iroto njuru iria twari uhoro wacio thiini wa Judas 1:9 na Ngai ni anjohorire nyiri iroto ta icio ndirotaga uguo hena wira urutirwo menya ni wohoretwo menya ni utheretio menya ni wamuritwo Mwathani arokuiguirira tha uhoro ria nyuma naguo ndaigua ni watinika ndaria kirathimo kuri aria mekuruta sadaka thimu-ini ya paybill number thimu-ini citu kigongona-ini paybill number account-ini ya kanitha Ngai amurathime namba yakwa ya thimu ni 0722 47544 0722 470 544 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 paybill number nitukenaga ni aria mahuthagira paybill number 400 aria mari kundu ingihota gutumika andu aria mari mabũrũri ma nanja matingihota kuhuthira paybill number not mabũrũri mothe Ngai witũ amũrathime tuonane rũciũ kĩroko.